Ũrĩmi mũkinyanĩru wanjagia na mbegũ ĩrĩa nginyanĩru na mbegũ ĩrĩa ĩgũkũhe umithio ũrĩa ũrenda. Na thĩinĩ wa Kilimo Biashara nĩkuo ũrĩmi wa wonjoria nĩguo tũkoretwo tũkĩhunjia haha tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi. No mũhaka ũkorwo na mbegũ ĩrĩa ĩrakũrehera umithio ũrĩa ũrenda na mũno makĩria kĩrĩa kĩrendekana thoko. Na thoko ĩno rĩ, ndĩrerwo ĩkuo ya broccoli. Nĩ kĩboga gĩkũraga wega na nĩ tũkĩrĩaga mĩkawa-inĩ mĩnene. No nĩgetha ũkorwo ũkĩruta kĩboga kĩrĩa ũrĩa kĩagĩrĩire, no mũhaka ũrũmĩrĩre makinya marĩa magĩrĩru. Niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ngwenda tũrĩme broccoli. Njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital, nĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũkoragwo tũkĩramata mĩgũnda itũ ona wĩ mũnini kana wĩ mũnene tũkamĩrora ũrĩa kwagĩrĩire. Na studio ndĩna mũtaaramu kuma Continental Seeds, aranjĩra atĩ meĩtaga Continental Seeds tondũ mbegũ iria makoragwo nacio maciroraga magakora atĩ marakũrehera mbegũ ĩrĩa ĩna gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩru, kĩrĩa kĩrendekana mũgũnda na mũno makĩria kĩrĩa kĩrendekana thoko. Bwana Francis, karibu sana studio citũ hwainĩ. Thank you very much. Na no twende tũkũmenye wĩ Francis, wĩkaga atĩa na mwĩkaga atĩa ta Continental Seeds? Thank you very much. Amarĩtwa nĩ Francis Kathimba. Ndutaga wĩra na kambuni ya Continental Seeds, na thĩinĩ wa Continental Seeds nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mwena wa wendia wa mbegũ na nĩ ndũgamĩrĩire pia ũhoro wa gwĩka research kana nĩ technical ya kambuni, harĩa twĩkaga sure mbere ya tũrutĩte mbegũ ciothe, especially cia broccoli, nĩ twamba nĩ ciahĩtũka ikĩro iria ciagĩrĩire. Na ũrĩa twĩkaga nĩ twĩkaga mĩaka ta 2 mbere ya tũrehete mbegũ thĩinĩ wa Ĩgĩkauga thoko. Atĩ nĩ twamĩkĩra kĩara, ĩyo nĩ mbegũ njagĩrĩru. Ĩĩ. Ũrĩmi wa broccoli nĩ ũrĩmi ũkoretwo ũkĩamũkĩrwo na njĩra nene, na rĩrĩa njĩrĩga gũcera ona mũgũnda-inĩ, ona rĩrĩa twĩrĩga kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, tũkĩona broccoli ĩrĩa mũrathomithia arĩmi nĩ broccoli ĩna riri. Nĩgetha broccoli ĩkinye harĩa rĩ, nĩ mbegũ mũthemba ta ũrĩkũ, na hihi mbegũ ĩno yagĩrĩire nĩ gũkorwo na gĩkĩro kĩrĩkũ, na nĩ maũndũ marĩkũ mũroraga ũthuthuria-inĩ? Rĩrĩa tũrarora ũhoro wa broccoli ta Continental, twĩna variety ĩtagwo Lock F1. Gĩtũmi kĩa hĩtũkie variety ĩno ĩthiĩ thĩinĩ wa thoko, he maũndũ tũhĩtũkĩire ta kambuni na harĩa tondũ niĩ ngoragwo wa mũico gwĩkĩra karamu, tũroraga thĩinĩ wa broccoli. Ũndũ wa mbere wa Lock F1 nĩ kũ make sure variety ĩyo nĩ ĩgũkũra na mahinda arĩa magĩrĩire. Mahinda marĩa magĩrĩire nĩ kuga kuoya thikũ ta cigana nĩgetha mũrĩmi auge? Lock F1, ngĩrora thoko thĩinĩ wa thoko ya broccoli, nĩ gũkoretwo na variety irakũra thutha wa mĩeri 2.5, na icio nĩcio variety iria ikoretwo thĩinĩ wa thoko mahinda arĩa maingĩ. Na tũkĩona kwĩna nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩera rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia, hena bata kũrehe variety ĩgũkũra na ihenya, na gũkũra na ihenya nĩ kũmean thutha wa thikũ 40 variety ya Lock F1. Ũguo nĩ mweri 1.5 hau ũguo. Ĩĩ. Mũrĩmi agakorwo akiuga nĩ ara nĩ akũra na ihenya. Hihi mbegũ ĩno nĩ ĩgwĩtiria, tondũ tũrauga rĩ kwĩna ũgarũrũku wa rĩera, nĩ kuga mbura nĩ nini, no mũno makĩria tũtambi na tũmemenyi na mĩrimũ nĩ ĩrathiĩ ĩkĩhotomagia mũrĩmi. Variety yanyu nĩ hihi nĩ ĩgwĩtiria mĩrimũ? Lock F1, ũndũ wa mbere, ngĩrora mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra broccoli, ũmwe wa mbere nĩ mũrimũ wĩtagwo downy mildew kana kĩmũhu kĩa na gũkũ thĩ gĩtũmaga mahuti moneke magĩtuĩka yellow. Lock F1, ũndũ wa mbere, nĩ ĩna uwezo kana nĩ twĩka thĩinĩ wa research na breeding, ĩno nĩ variety ĩrahota gwĩtiria mũrimũ ũcio wa downy mildew. Ũndũ wa kerĩ, variety ĩyo he mũrimũ ũngĩ wĩtagwo diamond black rot, ũrĩa ũtũmaga mboga kana mĩthemba ya mboga yoneke ĩkĩhĩa mahuti-inĩ. Variety itũ ya Lock F1 kuma Continental ĩna uwezo wa gwĩtiria mũrimũ wa black rot. Nĩ tũrore ũrĩmi ũyũ, mũrĩmi akũrĩma ha na mũgũnda akũharĩrĩria ha, tondũ bũrũri-inĩ wa Kenya na tũkoretwo tũkiuga na mĩgũnda ĩrathiĩ o ĩgĩkunderaga, ona rĩera rĩgĩthũkaga mĩgũnda ĩrathiĩ o ĩkĩnyihaga. Hihi mũrĩmi wa broccoli arabatara mũgũnda ũigana atĩa, na akũharĩria mũgũnda ũrĩa atĩa, na nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩka? Tũkĩrora ũkũria wa broccoli, he maũndũ tũroraga. Ũndũ wa mbere, mbegũ cia broccoli no kinya twambe tũite thĩinĩ wa tuta. Nĩ ta ũrĩa twĩkaga mboga kana nyanya. Ĩ family ĩmwe na mboga ici na ingĩ. Cabbage. Koguo thĩinĩ wa tuta nĩ ĩgũikara thutha wa wiki 3 gũthiĩ wiki 4. Na tuga thĩinĩ ũkĩharia tuta, make sure mũrĩmi nĩ waharia handũ atarĩ na maĩ maingĩ, handũ araga maĩ. Nĩ wega, recommended ũkambe ũka raise na bed yaku nĩgetha gũkorwo kwĩna maĩ mekũhĩtũkĩra hau. Mũmera, mbegũ ciaku ikĩmera. Nĩ tũkoretwo ngũrenge hanini nĩ tabarĩra-inĩ ĩno, nĩ tũkoretwo tũkĩra arĩmi, ũngĩkorwo ndũrĩ na ũma atĩ mbegũ iria ũkũgũra nĩ ũkũhota gũthiĩ gũcirora wega, nĩ he bata ũgũre mĩngũrwa kuma kũrĩ andũ arĩa maramĩkũria arĩ o. Hihi inyuĩ nĩ mũkoragwo mũgĩkũrĩria arĩmi mĩngũrwa, makoya makagũra mĩngũrwa ya broccoli rĩmwe ĩmwe kwa ĩmwe? Ithuĩ ta continue tũrarĩ kũ emphasize kũbundithia arĩmi ũhoro wa kwĩitagĩra mĩngũrwa yao, but still nĩ twakaga na kana nĩ tũrutaga wĩra na andũ, tũrutanagia wĩra na andũ maitaga mĩngũrwa, nĩ kana kũ make sure andũ arĩa mĩngũrwa ĩrĩa arĩmi mekũgũra nĩ ya variety ĩrĩa maratanya, matikage kũgũra mĩngũrwa ĩcoke ĩkorwo ĩrĩa magetha arakorwo na kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩrĩa gũkĩra agũrĩte. Ũrĩa ecirĩirie. Ĩ, tondũ arĩmi amwe mathiaga makona mbica ĩ thaka mũno harĩa, akona mbica thaka ta iria tũgũkorwo tũkĩmekĩrĩra, no agĩthiĩ kũhanda agakora gake karauma ge kanyamũ kahomu gatarĩ na riri. Ũguo no nginya ũkorwo hena ũigĩrĩrĩku atĩ mbegũ ĩrĩa ũraitĩrwo nĩ mbegũ ĩrĩa we wĩyendeire. Nĩ tũrore ũharĩrĩria wa mũgũnda witũ, hihi mũgũnda witũ na tabarĩra-inĩ, na tũtikũnoga kuga bata wa gũthima tĩri ona ũtanahanda mĩmera o yothe nĩ ũrĩkũ? Bata wa gũthima tĩri nĩ kũ make sure tĩri waku kana harĩa ũgũthiĩ kũhanda broccoli, tĩri waku wĩna ikĩro iria ciagĩrĩire. Na tugaga mũmera wa broccoli mũno mũno nĩ wendaga ũgĩe na balanced diet, no ta mĩrĩ itũ. Na ũguo nĩ kuga atĩ mũrĩmi akĩhanda nĩ wega akorwo na ta thumu, na thumu nĩ ũteithagia gũcokia acid ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Na tũka emphasize mũrĩmi akĩhanda ta broccoli Local F1 nĩ amĩhande thutha na akĩrũmĩra ikĩro iria tũramũhe ta buti 2 kwa buti 2, na athondeka marima make ekĩre akorwo tugaga nĩ moko 2 ma thumu mũhinyu biũ. Na thumu ũcio no ũkorwo wĩ thumu wa mbũri, no ũkorwo wĩ thumu wa ng'ombe, wa ngũrwe, na tũkageria kũ advise arĩmi thumu wa ngũkũ ti wa kũhanda naguo. Tukirora bũrũri na nĩ wagweta handũ ha bata na nĩtũgũka hau ũguo, tukirora mũmera ũrĩa ta ũrĩa tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo mbica-inĩ, tũrona kĩboga kĩnenehete biũ. Ĩ hihi mahuti maya mangĩhutania no mathũkanie, kana hihi kĩrĩa bata wa gũkorwo tũgĩtigithania mũmera ũmwe kuma ũmwe kinya harĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Mũmera guothe ũgĩkorwo na spacing ĩrĩa tugaga kana mũigana kuma kwĩ mũmera gũthiĩ ũrĩa ũngĩ, nĩgetha kũ make sure mũmera ũcio mahuti matirahutania, kwaga rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩire, mũmera ũcio ũkũre na njĩra yagĩrĩire. Na nĩkĩo tũrageria kũ emphasize nĩ wega mũrĩmi akĩhanda mĩmera akagĩa na ũtigithania wa mĩmera ĩrĩa arahanda, nĩgetha arũmĩrĩre gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kwĩ mũmera guothe, nĩgetha gũkorwo kwĩna rĩera iganu rĩa mũmera ũcio ũhote gũkũra na njĩra yagĩrĩire. Na ningĩ ona akĩruta wĩra ta wa rĩa kũrĩma kana kũhũra ndawa, mũmera ũcio ũkũre na ũkorwo nĩ ũrakũra na njĩra yagĩrĩire. Na nĩ tũhutie hau, no wagweta handũ ha bata mũno ha kũrĩmĩra. Nĩ tũgũcoka harĩa ha thumu wa ngũkũ, no ndĩhanyitire haha ha kũrĩmĩra, bata wa kũrĩmĩra. Na niĩ ndĩrona kĩboga gĩkĩ kĩrahota kwĩitĩra wega na gĩkahota gwĩka ũrĩa nĩ gũkorwo rĩkĩeheria rĩera kĩo gĩkĩ. Bata wa kũrĩmĩra nĩ ũrĩkũ? Bata wa kũrĩmĩra, kaingĩ tugaga ria nĩ rĩtũmaga nĩ rĩrehaga ta competition na atĩ nĩ mũmera gũtharana. Nĩ gũtharana na mũmera wa broccoli itũ Local F1, na tũrenda mũmera ũcio, mboga ĩyo ĩgĩkũra ya broccoli ĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩragiria ĩkũre na njĩra yagĩrĩire. Koguo nĩ kwagĩrĩire mũrĩmi akĩrĩma aka make sure okorwo itanya rĩake nĩ broccoli, a make sure ria rĩothe rĩrakũra atarenda nĩ rĩrathengio. Na thutha wa kũrĩmĩra, ona twa advise mũrĩmi angĩhota gwĩka mulching, no eke mulching nĩguo kũgirĩrĩria ria rĩingĩ rĩngĩ gũkorwo rĩkĩmera. Na advantage ya Local F1 nĩ gũkorwo nĩ ĩrakũra na ihenya mũno, koguo mũrĩmi ndarĩ na mahinda maingĩ ma gũkorwo akĩrĩmĩra kaingĩ. Ekũrĩmĩra maximum maita 2 na variety ĩkorwo nĩ yakinya hĩndĩ ya gũthiĩ thoko. Wagweta ha mulching, no arĩmi makoretwo rĩmwe magĩthiĩ makoya mahuti, mahuti maya magakorwo nomo maraita ria kũrĩa. Hihi mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka mulching ĩno, kana nĩ mahuti ta marĩkũ agĩrĩire nĩ kwara kũrĩa? Ũgĩthiĩ gwĩka mulching, mũrĩmi nĩ wega ũrore mahuti ũrĩa ũratũmĩra nĩ mahuti one dry kana tuga nĩ momũ biũ, nĩgetha matigakorwo megũthiĩ kũma magũithie rĩngĩ mĩrimũ mbegũ kana kana mĩrimũ. Mbegũ thĩinĩ wa mũgũnda waku. Koguo nĩ wega ũka make sure okorwo nĩ ũgwĩka mulching, wĩke na ta nyeki dry ĩtarĩ na mbegũ na ĩtarĩ na record ya mĩrimũ, nĩgetha kũ make sure tũtikongerera mathĩna thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Nĩ tũrore haha ha maĩ. Nĩ wagweta ha maĩ, mulching ĩno nĩ ĩteithagia rĩmwe maĩ matigakorwo makĩũmbũka na riũa. Ĩ hihi maĩ marĩa mangĩ twagĩrĩire nĩ kũhe mũmera ũyũ atĩa? Tũheaga rũcinĩ kana tũheaga hwaĩ-inĩ kana tũheaga thikũ ta cigana he kiumia kĩmwe? Mũmera wa broccoli, ta mĩmera ĩrĩa ĩngĩ ya mboga, nĩ wendete maĩ, na reke njuge ti maĩ maingĩ gĩkĩro gĩa kũhĩtũkia gĩthimi. Na tuga wakorwo kũringana na njĩra ĩrĩa ũratũmĩra ya gũkũria mũmera waku, no kũrĩ arĩmi makũragia na barũ kana mĩtaro, makahe maĩ na mĩtaro, na kũrĩ arĩmi angĩ mararĩma kĩrĩu, magatũmĩra drip. Na greenhouse na drip na njĩra cia kĩrĩu. Mũrĩmi arahũthĩra barũ kana kũhe na mĩtaro, tuga maximum ya maita 2 per week, kũringana na rĩrĩa rĩhana, especially hĩndĩ ya riũa. Acio nĩ maita maiganu kũhe mũmera waku. Mũrĩmi arakũria na drip, nĩ tuga nĩ advisable ndagĩka ta 30 o mũthenya aka make sure nĩ ahe mũmera wake maĩ. Kiasi kĩu nĩ kĩiganu gũkũria broccoli ta Local F1, na ĩtirarikwa maĩ excess. Tuga igo ciothe excess kana kũhĩtũkia gĩthimo nĩ gũtũmaga mũmera ũcio ũkũre na njĩra ĩtagĩrĩire na ũkongerera mĩrimũ ta downy mildew. Ona variety ĩkĩhotaga gwĩtiria, tũgakorwo nĩ Nĩ tũragita ithuĩ tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra mĩrimũ. Tũkĩongagĩrĩra Na mĩrimũ. Ndikwenda tuongerere mĩrimũ, tũkũhe maĩ marĩa magĩrĩire, na ithuĩ ngwenda tũkunde maĩ marĩa magĩrĩire, tũtigagĩkorwo tũkĩnyua maĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa gĩthimi. Tũgĩcokereria nĩ ũgũtũtarĩria ĩ hihi mũmera ũyũ thoko ĩkũ, na twagĩrĩire nĩ kũũtungata atĩa, ona rĩrĩa tũrakorwo tũgĩũtwara thoko harĩa, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha tũtigagĩthũkangie mũmera ũrĩa na ũrakĩendekana ũrĩ o fresh. Na hwainĩ wa ũmũthĩ, mwĩroreri wakwa, tũrarĩrĩria cia ũrĩmi wa broccoli. No nyende onawe ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21182. Reke twaranĩrie Facebook Mũciiri FM, ona harĩa Kameme TV Kenya nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka Mũrĩmi. Reke tũmenye ĩ hihi we no wende kũrĩma broccoli, hihi kamũgũnda kau ũrauga kanini kana mũgũnda waku mũnene, ũngĩka atĩa? Na mũtaaramu wakwa e haha nĩgetha atũhe mataro. Ndũgathiĩ haraya, tũgũkunda maĩ, tũgĩcokereria tũmenye broccoli rĩ tũkũmĩendia ku.